mwĩhokeku wĩ wa magegania mwĩhokeku wĩ wa magegania we wa ciama Karibuni nyote nyumba ya Ngai. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Awamothigu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkũnenehia na tũgagũkumia mũno. Twauga na tũnua twitũ atĩ gũtirĩ na gũtikagĩa na Ngai ũngĩ ũhana tawe.
Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũmenyerera kuma mahinda-inĩ marĩa twĩrĩgĩte nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩũtũgitĩrĩte ũtukũ na mũthenya tũrĩ njĩra tũgĩthiĩ na tũgĩcoka na tũrĩ kũrĩa guothe tũkoretwo Mwathani. Nĩtwagũtĩĩa na twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩwe ũkoretwo tũrorete na ritho rĩaku rĩa tha Mwathani. Nĩtwagũtĩĩa ithuĩ nĩwonire nĩ wega Mwathani ũtwarahũre twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na wekĩra magũrũ maitũ hinya twahota gũkinya nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani. We nĩwe gĩtũmi kĩa tũke nyũmba-inĩ ĩno Mwathani. Tũka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Nĩ ũkoretwo wĩ mũrata witũ Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ wĩhokekete mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Twĩkĩo nĩ twagwĩtwo na rĩu Mwathani. Service ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũkuona na njĩra nene Mwathani. Twa invite roho waku mũtheru Ngai. Oke atũtungatĩrĩre Mwathani. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũcũthĩrĩirie Ngai. Twagũtĩĩa na twakũnenehia Ngai. Igũrũ rĩa mũndũ wothe wakinya nyũmba-inĩ ĩno Mwathani. Arĩa moka mainamĩte ngoro Mwathani. Twahoya makiuma gũkũ Mwathani maume makuonete Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa arĩa mena thayũ Mwathani. Ithuothe twĩ ciana ciaku Ngai. Gĩũke Mwathani wambanĩrĩrie na ithuĩ. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Ngai. Twahoya magũkinyĩre mena mũtararĩko mwega Ngai. Gĩtũrekere mehia mothe marĩa ũngĩtũcukĩra. Nĩ tondũ nĩ tũkũhĩtĩire tũkĩmenyaga ona tũtakũmenya Mwathani. Na nĩgetha igongona rĩa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gũkinyĩra mũtararĩko mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wĩgitie ũthiĩ ũtige kũrora wĩhia wakwa na ũtharie kwagana gwakwa guothe. Zaburi 51 verse 9. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ndamũrehere ũhoro mwega wa gĩkeno kĩnene ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe. Nĩ gũkorwo ũmũthĩ nĩ mũciarĩirwo o itũũra rĩa Daudi mũhonokia, nake nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani witũ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuĩ othe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturua ta mbũri ciũrĩte. Nĩtũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru. Tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ hia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wĩire andũ na ũhoro wa Jesũ Kristo. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhaga, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na mũriũ ona roho mũtheru. Handũ ha the night, nĩ tũkũina rwĩmbo namba 72.
72 iria njerũ na 58 iria ngũrũ. Gũtongorio nĩ kwaya. Tuikare mwake yo nĩ kũhe kwaya mameki presentation yao. Bwana unipandishe
Thengio kwaya nĩ kũgatha Ngai na njĩra njega, mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Tũrũgame ithuothe a Kristiano, tũrorete mũtharaba, tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Thengio nĩ ũndũ wa correction, reke tũigue ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũriona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 21 kwambĩrĩria kamũhari ga 25 nginya ga 36. Luka 21 kwambĩrĩria kamũhari ka 25 nginya ka 36. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,198. Twambĩrĩrie. Na nĩ gũkagĩa imenyithia riũa-inĩ na mweri-inĩ na njata-inĩ, na kuo gũkũ thĩ ndũrĩrĩ nĩikanyarirĩka ikĩrigagwo nĩ ũrĩa iria rĩrĩa rĩnene rĩkaruruma rĩna makũmbĩ manene, nao andũ nĩmakarigagwo nĩ iringĩ nĩ ũndũ wa gũtũmbũnyĩka, ona magĩetagĩrĩra maũndũ marĩa magakinya gũkũ thĩ, nĩgũkorwo mahinya ma kũrĩa igũrũ nĩmakenyenyio, na hĩndĩ ĩyo nĩguo makona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka na itu arĩ na hinya na riri mũingĩ. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio makarĩka gũkinya-rĩ, rorai na igũrũ na mũtire mĩtwe yanyu, nĩgũkorwo hingo yanyu ya gũkũũrwo nĩĩkuhĩrĩirie. Nake akĩmera ũhoro na ngerekano atĩrĩ, ta rorai mũkũyũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe yakorwo ĩthundũrĩte-rĩ, nĩmuonaga mũkĩmenya ene atĩ rĩu ihinda rĩa riũa rĩ hakuhĩ. Ona ũguo taguo na inyuĩ muona maũndũ macio magĩkinya, menyai atĩ ũthamaki wa Ngai wĩ hakuhĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, rũciaro rũrũ rũtigathira nginya rĩrĩa maũndũ mothe magakorwo mahingĩtio. Igũrũ na thĩ nĩgũgathira, no ciugo ciakwa itirĩ hĩndĩ igathira. 34 ĩraiga atĩ hĩndĩ mwĩmenyagĩrĩre arĩ inyuĩ, nĩgetha ngoro cianyu itikanakorwo ithingithĩtio ũrĩ na ũrĩa na mĩhang'o ya muoyo ũyũ, naguo mũthenya ũcio ũmũhobanĩrie narua ta arĩ mũtego. Nĩgũkorwo nĩũkahobanĩrio andũ arĩa othe magakorwo matũire gũkũ thĩ guothe. No rĩrĩ, ikaragai mũiguĩte mahinda mothe mũkĩhoyaga Ngai, nĩgetha mũkahota kũhonoka maũndũ-inĩ macio mothe magoka, na mũhote kũrũgama mbere ya Mũrũ wa Mũndũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thank you nĩ gũtũthomera na njĩra njega, ũrathimwo mũno nĩ Ngai.
Tuigue tugithomerwo ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuoneka thĩinĩ wa Kolosai 3, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1340, o kwambĩrĩria hau mũhari wa mbere. Niĩ ngũmũthomera nĩ Jude Njeri wa Kamau, Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Kolosai 3. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ ma igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ ma igũrũ, na mũtigage kũrũmbũyagia marĩa marĩ ma thĩ. Nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩa muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna riri. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici: atĩrĩ, ũmaraya na meciria mathũku na thuti njũru na kwĩrirĩria maũndũ moru na gũcumĩkĩra, na kuo ona ũndũ ona kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Maũndũ macio rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu kĩeheriai maya mothe onamo: marakara na mang'ũrĩka na muku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwĩyaũrĩte ũndũ ũrĩa wa tene ona ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ, ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Na ũhoro-inĩ ũcio rĩ, gũtingĩgĩa na Mũyunani kana Mũyahudi, mũndũ ũruĩte kana mũndũ ũtaruĩte, mũndũ mũcenji kana mũcikuthi, ona ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, no Kristo wiki, na nĩwe ũiyũire guothe. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha na wa gũtuganaga na kwĩnyihia na kũhorera na gũkirĩrĩria, mũgĩkiranagĩra na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ matetanĩtie na ũrĩa ũngĩ rĩ, kĩohanagĩre inyuĩ ene o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe, na nĩguo wagĩrĩire kũna. Rekei thayũ wa Kristo ateithũrane maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu, na nĩguo mwetĩirwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, ningĩ mũgĩage na ngatho. Rekei ũhoro wa Kristo wĩikarage wĩingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, ũkĩmũhĩgagia na ũũgĩ wothe, na mũrutanage inyuĩ ene, mũgĩtaranaga na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. Na ningĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ rĩ, mekagei na rĩtwa rĩa Mwathani Jesu,
mũgĩcokagĩria Ngai ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Inyuĩ atumia rĩ, athĩkagĩrai athuri anyu o ta ũrĩa kwagĩrĩire andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa Mwathani. Na inyuĩ athuri rĩ, endagai atumia anyu na tigagai kũmakũma. Ona inyuĩ ciana iguagai aciari anyu maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũndũ ũguo nĩguo ũkenagia Mwathani. Na inyuĩ maithe rĩ, tigagai kũrakaria ciana cianyu, mũtigatũmeigie na kĩnyiria. Na inyuĩ ngombo rĩ, athĩkagagai maũndũ-inĩ mothe nĩ athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, to hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho o ta mũgwĩcumĩkithania nao, no makĩria mathĩkagĩrei mũtarĩ na ũhinga ngoro, mũgĩtigagĩra Mwathani. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe mũrĩkaga rĩ, wĩkagai na ngoro o ta ĩrĩa tarĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, na ti wa andũ, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo, arĩ kĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra, tondũ rĩ, mũndũ ũrĩa wĩkaga ũũru nĩ agathukĩrwo na ũũru o ta ũcio ekĩte. No gũtirĩ ũndũ wa gũtĩĩra, na gũtirĩ ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thengiũ Judy gũtũthomera na njĩra njega. Kanitha tũrũgame ithuothe tũgoce Ngai na rwĩmbo namba 81 iria njerũ na namba 120 iria ngũrũ. 81 iria njerũ, 120 iria ngũrũ. Tũtongorio nĩ kwaya. Tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkwacithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ.
ũtũhe mũthĩ irio tũcio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware mageria-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Tũheo thara ya mũthenya. Wa kerĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo ya gũũka, rekei tũhoe. Mwathani witũ mũgathe, we watũmire maandĩko marĩa matheru maandĩkwo nĩgetha tũrutagwo nĩmo. Tĩkĩra gũtũma atĩ tũmaigue na tũmathome na tũmagwate na tũmerute na tũmecirie thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha tũgĩikara tũkirĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũhoro waku mũtheru, na tũhorerio nĩguo tũrũmagie hingo ciothe kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩega kĩa muoyo ũtagathira kĩrĩa ũtũhete nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũhoe na thara ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tũrĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkĩmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩagĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha ona abathiri na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Twagũthaithĩra abishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega. Ningĩ nĩgetha maũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩĩo. Tũthiĩte wega, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwĩta praise and worship moke matũtongorie na nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, cia kũgoca na cia gũthathaiya Ngai, na manyitanĩre na andũ a kanitha madukani. Kanitha tũrũgame. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ
nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba gũkinyũkia ũkahora njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate waku mũnyotokia niĩ ndikaũta kana nyote ngoro yakwa na itimũ rĩakwa nĩ maandĩko ma mwathani gĩthiaga ro hamwe nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate waku mũnyotokia niĩ ndikaũta kana nyote kũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesũ Kristo ndikaũtwo nĩ tenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate waku mũnyotokia niĩ ndikaũta kana nyote nĩmenyete thĩna ndĩ mũgeni njetereire o mũthenya mwerũ nĩkĩonera oya ũmĩrĩru ũka Jesũ wetha yũka ũka Jesũ arĩkwetereire yũa baba ũyũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mothe warutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti ũkamwambararia nĩguo marĩanĩre na nene wewe Ngai na ndũana mũndũ ũka Jesũ arĩngwetereire yũa mũthĩ ũyũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mothe kware mũndũ arĩ mũtumumu rĩtwa rĩake tagwo Batimayo ĩrĩiguire Jesũ akĩhĩtũka mwĩrire Jesũ njiguĩra ũka Jesũ anĩngwetereire yũa Jesũ ũyũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mathĩ kanĩngwetereire yũa baba ũyũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mathĩ wewa ma Ngai wewa ma wewa ma Ngai wewa wewa ma wewa ma Ngai wewa ma
Baba mwega na mũtheru na mũthingu, rũcinĩ rũrũ Jehova Ngai watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Kuma rũcinĩ Ithe witũ wa muoyo rĩrĩa twarahũrire kuma matoro-inĩ maitũ Mwathani, kũrĩa tũrarĩte nduma-inĩ ndumanu Jehova, kũrĩa tũrakomire na tũtimenye kũrĩa twathiĩ. No rĩrĩ Ithe witũ, nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha, nĩ ũtũringaringire rũcinĩ o mũndũ na rita rĩake. Tũtikũrarainie gĩikaro kĩmwe Baba, no nĩ ũndũ wa tha ciaku itangĩgereka, wagĩrĩru na wĩhokeku waku Ngai, iria ũtũũragĩria mũndũ waku ũrĩa wĩ muoyo-inĩ ũyũ tũtatũũraga mũno, nĩ ũtũkinyĩirie tha ciaku Ngai, watũringaringa na watwarahũra. Amũkĩra ngumo na ũgooci na riri na gĩtĩo, ona ngatho ciothe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku gĩa tha. Nĩ twarĩ haha mũthenya wa kiumia Ngai, na tũgĩkwĩra rĩrĩa Ngai witũ ũgũtũkinyĩrĩria ihinda ta rĩrĩ, no tũgagũcokeria ngatho. Nĩkĩo nĩ tũkũnyiha twĩ magũrũ-inĩ maku Jehova, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho icio tũragũcokeria na njĩra cia gũkũinĩra, njĩra cia gũkũhoya, njĩra cia gũthathaiya rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ no rĩo rĩtwa inene, rĩtwa itheru, o rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Thengio nĩ tondũ wa gũtwĩguũranĩria na tũkarĩmenya Mũrungu mũnene. Na rĩu Mwathani mwega, hau twakinya nĩwe watũkinyia. Ciana citũ nĩ ithomire Sunday school, ona angĩ mathoma English service Mwathani, na rĩu ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Ndũnogagio nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ Jesũ, nĩ ithuĩ wamũrĩire mũthenya ũyũ. Tũũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, tũgũkumie na tũgũtĩe, ona tũgũthaithe nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũmwe na rita rĩake tũragerera twĩ mũhuro ũyũ Ngai. Arĩa maragerera mega, ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku. Arĩa maranyamarĩka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, twakũhoya hinya mũnene ũrĩa ũgũtũtooranĩria ithuothe. Mũthamaki mũtũũrĩre ũyũ gũtirĩ ũikaraga igana kwa igana, tũikaraga na magiĩka matangĩka ona matarania. No rĩrĩ Jesũ wa Nazarethi, twagwĩta nĩ ũkaga Mũrungu mũnene, nĩ tondũ nĩ ũtũtiirĩire gĩthiithi gĩaku, na ũgatũmenyithia Ngai wa matu-inĩ, atĩ maitho maku matirĩ njereri, atĩ nĩ wagaga gũtuona, matũ maku matirĩ njika, atĩ nĩ wagaga gũtũigua. Mũthamaki wa riri, tũiguagĩre tha mahinda marĩ mothe. Ona rĩrĩa Ngai witũ twĩ ikeno-inĩ cia maũndũ matiganĩte, hinya wa gũtooria ũrĩ thĩinĩ waku Ngai. Nĩwe watũrutire Mwathani, nĩ kũrĩ gũkena na nĩ kũrĩ kũrĩra, nĩ kũrĩ kĩeha na nĩ kũrĩ maithori. No thĩinĩ wa macio mothe, Ngai witũ nĩwe watũrutire kũgerera ũhiki Kana ya Galili, ũgĩtuonia kĩu nĩ gĩkeno, kũgerera gĩkuũ-inĩ kwa Lazaro, ũgĩtuonia kĩu nĩ kĩeha. No igũrũ rĩa mothe nĩ watũtooranĩirie. Thengiũ Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci ona riri na gĩtĩo. Na rĩu Mwathani mwega, nĩ kũrĩ aingĩ aitũ matarĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yao kũmatura Mwathani. Jesũ wa Nazarethi, mũhonania mũnene, ĩtĩkĩra gũtũhoneria andũ aitũ. Mwathani to arĩa tũũaine, ona arĩa tũtooĩ, kona ciothe inya iria ciumaga rũhuho, ndungata ciaku iria irathĩnio nĩ mĩĩrĩ, Mwathani citonyerere. Wĩ Ngai wa ma na wa kĩhoto, Ngai wahoywo nĩ ũiguaga. Ithe witũ meke wega, arĩa me mathibitarĩ-inĩ, arĩa me mĩciĩ-inĩ, Ngai witũ ithuothe twĩ wĩra wa moko maku, tũiguĩre tha na ũtũnyamarũre. Na rĩu Ithe witũ mwega, ona makanitha mothe, kona ciothe Ngai witũ, kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩrakumĩrio, rĩkagocwo na rĩkambarario, ithuothe Mwathani ũtũmenyithagia atĩ no rũhonge twĩnyitĩrĩire rwa gũgatũkinyia ũthamaki-inĩ waku. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani, ithuĩ hamwe nao ũgĩtũrathima Jesũ,
ona ndũkamahĩtũkie kĩrathimo gĩaku. Thengiũ Mwathani, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, ũgũtũũra wĩ Ngai witũ o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Thirikari nĩ moko-inĩ maku twamĩneana. Rũciinĩ rũrũ Ngai, nĩ tũrĩ na president, mũnyinyi wake, ona arĩa othe Ngai witũ me thĩinĩ wa wathani ihinda rĩrĩ, twamaneana moko-inĩ maku. Mwathani, mahe ũũgĩ ta ũrĩa waheire Suleimani, mahote gũtungata andũ aku Ngai. Nĩwe wamorotire kuuma o kĩambĩrĩria. Bũrũri ndũngĩtũũra ũtarĩ na thamaki, Jehova, no mũthamaki wa ma nĩ ũrĩa ũthurĩtwo nĩwe. Thengiũ Mwathani, tũgĩgĩthiĩ na mbere, thirikari itũ ũtũbarĩre Jesu, ona mĩciĩ itũ Ngai, bamĩrĩ citũ, ona cio twacineana moko-inĩ maku. Mwathani, ona kuo cera kuo Mũrungu, niwe watũrathimĩire mũciĩ wa mbere kĩambĩrĩria, nĩ ũndũ ũcio gĩtwĩra tũgwetagĩrĩre kuo. Thengiũ Mwathani, nĩ kũrĩ na athuri na atumia, anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ithuothe twĩ wĩra wa moko maku. Tũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũtũũra, nĩ ũndũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Thengiũ Mwathani, maũndũ mothe twagĩtigania moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno. Ngai witũ ũrĩa ũratũtongoria nĩ moko-inĩ maku twamũneana. Ngai witũ ona ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku twamũneana o moko-inĩ maku. Tũgĩthiĩ na mbere, Ithe witũ, ona ithuĩ ta Kristiano, reke tũtikoime gĩikaro gĩkĩ o ũrĩa tuoka. Jehova Ngai, tũinũke tũkĩrahaga rĩtwa rĩaku, tũkiugaga nĩ twakuona. Marĩa mangĩ me afternoon ĩno Ngai, twamaneana moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra gũtũma tũmahingie, nĩ tondũ nĩwe ũkĩte namo, Jehova Ngai, na makĩria bamĩrĩ iria ciehereirwo nĩ andũ ao. Ngai witũ, makĩria mũciĩ ũcio wa ithe na nyina wa Githuku, Mwathani, meke wega hamwe na ciana ciao icio ciũrĩtwo nĩ hinya mũno ihinda rĩrĩ, marĩre na ũtheri wa karĩma gaku. Tũgĩgĩthiĩ na mbere Ngai, ona kũngĩ kũingĩ kũhana ũguo, tonyerera kuo Mwathani, wĩke andũ aku wega. Tũtirĩ hinya, tũtirĩ ũũgĩ, tũtirĩ ũhoti, no twaregera magũrũ-inĩ maku ta Mariamu. Ũtũrutage kĩrĩra gĩaku, ũtwĩtongoragĩrie na njĩra ciaku iria ciama na cia ũthingu, no tũgakinya ti-itherũ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Tũgĩgĩthiĩ na mbere Ngai, presence yaku ĩrĩ o hamwe na ithuĩ, reke twarane na ithuĩ o nginya kũrĩkĩrĩria. Na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrũguo Jesu twahoya na maya manyinyi, na marĩa tũtanakũũrio tũheanĩrie mothe, marĩa mega ũtũrathimĩre, na marĩa Ngai witũ magũtũguoyohia ũtwehererie, nĩ ũndũ twĩ ciana ciaku. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we tunyitithanie mahoya macio na ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa tũgũthaitha nĩ ũndũ wa kwĩmwe. Na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Hau nĩho twakinyia gũcokera kwa rũcinĩ. Mahinda-inĩ maya nĩ ngũhe secretary atũmenyithie maũndũ marĩa mekuo.
Kanitha Mwathani agocwo. Mũthĩ nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa Disemba, mwisho wa mwaka. Nĩngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame tũmũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean ũrĩa wĩ Rũtha, o hamwe na kĩama gĩa kanitha, na arĩa marerorera online, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ihiga rĩa mũcatha, nĩ tũheanĩte mwaka ũyũ ũrĩa Ngai atũhotithĩtie, na kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire Eagle Service maheanire 4,500, Kikuyu Service 8,900, ciothe ciaturanĩrwo igoka 13,460. Ũmũthĩ tũkuoirwo ihiga nĩ Wilson Ndung'u. Nĩ tũracokeria ngatho na arĩa maheanaga online. Ngai wa muoyo atũrathime ithuothe. Senior Citizen Fellowship nĩ gakorwo kuo kanitha-inĩ aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana twana tũnini tũtakinyĩtie mĩaka 8, na mũndũ ũngĩkorwo na mwana ta ũcio nĩ kũrĩandĩkithio, no nĩ athuri. Kĩbatithio kĩu gĩgakorwo kuo mweri 24 mathaa ma thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ. Na andũ arĩa meandĩkithĩtie nĩ makona mũtungatĩri mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 6. Nĩ tũrakoretwo tũkĩanĩrĩra wĩra wa Banja, na ũhoro ũcio nĩ wahingirwo mũthenya wa Sunday, na interview nĩ cigakorwo kuo mũthenya ũcio wa Friday kwambĩrĩria thaa 2:30. Arĩa mandĩkire marũa nĩ megũkorwo marĩirio mũthenya ũcio ũtanakinya. Kuma kũrĩ Mothers Union Department nĩ maratũririkania atĩ nĩ kũrĩ na nguo ĩragũrwo ĩrĩa ĩgathiĩ rĩrĩa gũgakorwo cathedral ĩkĩhingũrwo St. James Kiambu, na nguo ĩyo ĩragũrwo kũrĩa, material ĩragũrwo kũrĩa Bishop Kariuki, na mita ĩroima ciringi 700. Material ĩyo wĩ mũtumia no ũtume blouse ũgekĩra na skirt ya black, kana ũtume dressing ng'ima, na wathuri no maraũrio magatuma shati. Na cathedral ĩkahingũrwo mweri 20 ũyũ wa December. Gũtigakorwo na ngwatanĩro ya atumia mũthenya wa Wednesday nĩ ũndũ wa mathiko marĩa mekuo mũthenya wa Jumaine. Atumia nĩ marorio mũthenya wa Jumaine magoka mehumbĩte nguo cia matha hĩndĩ ya mathiko. Kuma kũrĩ SACCO nĩ maratũmenyithia nĩ kũrĩ na auditor akorwo kuo ofici-inĩ ya SACCO mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10, na mũndũ ũngĩkorwo ena kĩũria gĩa shares ciake, balances cia loan kana savings yake, nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ na rithiti iria nacio nĩguo maranĩrie na auditor, na nĩguo ũhoro wa SACCO ũhote gũthera, nĩguo makĩambĩrĩria werũ maũndũ mau makorwo mathondeketwo. Kuma kũrĩ Men's Department nĩ maratũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa mũraheanire mũthenya wa ira na ũhiki wa Moses Ngigĩ, Ngai wa muoyo amũrathime, na macoka magamenyithia athuri othe ũmũthĩ nĩ marĩ na fellowship kũrĩa gwa Leonard Thairũ kana Tipis twarĩkia Kikuyu Service. Athuri manyitanĩre nĩguo macoke magĩtũcemanie kũrĩa Macakaya. Athuri no maramenyithio rũciũ nĩo mena gĩthomo gĩa kama kũrĩa kwa the late Rerinda Hannah Gĩthuku mũciĩ kwambĩrĩria thaa 9:30. Kiumia gĩkĩ tũtigũkorwo na ngwatanĩro cia matũũra nĩ ũndũ wa mathiko.
youth nĩo magakorwo na kĩrĩa na gĩthomo Sunday, na nĩ maroria mũgoka mũharĩirie kũma-support nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa marĩ namo mbere. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo nĩ toũ, kuma kũrĩ family ya Reverend Francis Kimanga Mwaũra, nĩ maratũmenyithia nĩ mahotire gũ-clear bill nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa metanĩte mweri wa 10, na maroiga mũrwaru wao no acokete thibitarĩ, na nĩ maragakorwo na harambĩ ĩngĩ mũthenya wa Kiumia kũu New Hill Vision School. Nĩ marabatara ciringi 255,055. Harambĩ ĩyo ĩgakorwo kuo mũthenya wa Kiumia. Mercy Mwenje nake nĩ wa itũũra rĩa Jerusalem, nĩ atwĩtĩire kĩguũrio gĩa rwĩmbo rwake rũrĩa agakorwo akĩ-launch mũthenya wa Kiumia kũrĩa ACK Bishop Kariuki kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Ũthĩrwa Archdiaconry nĩ maratwĩtĩra retirement and Thanksgiving service ya Venerable Canon Stephen N. Kariuko ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Kiumia kũu St. Peter's Ũthĩrũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Family ya Samuel Githuku Nyenye nĩ matwĩtĩire harambĩ ya medical bill ya Samuel Githuku Nyenye, na harambĩ ĩyo no ĩgũthiĩ na mbere ũmũthĩ kũu kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 8, tondũ ngwĩciria tũkwamba kũgĩa na gĩthomo kĩa macakaya tũcoke twĩke harambĩ. Nĩ twĩtĩirwo fundraising ũmũthĩ nĩ family ya David Burumugai kana Rũa from Kagongo Village ũrĩa ũrarigitwo, na harambĩ ĩyo ĩgĩkorwo kuo PCA Church Gĩkũni Ground, na marenda ciringi 630 na ĩkwambia ũmũthĩ thaa 8. Imenyithia cia ikuũ. Family ya Samuel Githuku Nyenye nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa retired leader Hannah Wangũi Githuku, nĩ tũmũĩ na nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8, na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Kanyũngũ, na nĩ maratũhoya tũnyitanĩre nao na nĩ ũndũ wa fundraising ĩyo ndanĩrĩra. Mathiko magakorwo kuo mũthenya wa Jumaine gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Jane Waithĩra Kamau Mũnywe kana wa Kamĩrĩ. Mahoya na macaka marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Mũcatha hakuhĩ na ACK Gĩthima Church. Mũthenya wa mathiko tũkũmenyithio thutha-inĩ. Family ya Paul Gatũra Ruga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Margaret Ngĩna Gatũra kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao itũũra rĩa Judea kwambĩrĩria thaa 8. Margaret Ngĩna Gatũra ararĩ mũmemba wa ũtheri. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Ndĩna marũa ma Peter Njung'e Njenga. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you Ann gũtũthomera notice ici wega. Naguo mweke ũyũ nĩ gwĩta Wilson oke atuoere ihiga. Toine Ngai
ĩndĩrĩa mwarĩ ũhore mũtũkenie. Bwana asifiwe. Mũrega kanitha? Nĩ wega, ona ĩndĩ mwega na rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku, na Jesu nĩ mwathi na mũtũrĩre wakwa. Nĩ andeithĩtie wega o hamwe na nyũmba yakwa. Nĩ nderwo njoe ihiga na gũtirĩ maũndũ maingĩ tũgwĩka o tiga gũkĩra mũgũkĩra mũrehe ihiga, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro gitũ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kanitha gĩe mũtatha to tũgũthiĩ na mbere na kũmĩaka, koguo twĩhe hinya na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũgũtoria maũndũ me mothe. Ũkai mũrehe ihiga. Ndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, mambia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, mambia rũgendo matitiganagĩria, ĩni aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana ĩni mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya matiũĩ na ngoro theru ini geria aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amũtũngagie mũnyaka wa Jerusalemu. Nawe Wilson ũrathimwo mũno nĩ Ngai na watũtwara wega. Naguo mweke ũyũ kũhe andũ arĩa mena icunjĩ cia 10 kana ngatho cia mĩthemba yothe. Nĩ mweke wanyu. Kwaya mũtũhe rwĩmbo. Ngweterera ndũire njetereire, njetereire njeregereire, njiguaga mũgambo waku ũkiuga, mwana wakwa no ndĩroka, kĩone rĩu nĩ gũthekia ũtheketie, ruo rwakwa ũkarũtua ũira, ũkagarũra gĩconoko gĩothe, ũgagĩtua kĩrathimo, nĩwe ũtũkinyithĩtie haha, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa andũ aya. Twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku iria ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũgũcokeria ngatho kumana na umithio wa irathimo iria ũmarathimĩte nacio mawĩra-inĩ marĩa marutaga, me ma kwandĩkwo, me ma biacara, mĩgũnda-inĩ yao, ona kũngĩ kũingĩ Ngai ũmarathimĩte meyonagĩra ũteithio kuo. Moka Mwathani na ngoro inyihĩte mũno Mwathani gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ monete wĩhokeku waku Ngai kumana na wĩra ũcio marutaga. Tũgũkĩmahoera Mwathani nĩgetha ũmaikũrũkĩrie wega waku na kĩrathimo gĩaku, nĩgetha ũthiĩ na mbere gũcemania na mabataro mao. Tĩkĩra kũiyũkia iheo ici moka nacio Ngai nĩgetha ũcirathime, ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ona makĩria, na wĩtĩkĩre kũmeka wega. Ũromatirĩra gĩthithi gĩaku Ngai,
nĩgetha ũcemanie na mabataro mao. Nĩ kũrĩ moka haha Mwathani marũgamĩtie wĩtĩkio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte makoniĩ cikaro ciao, nĩgetha Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũmeka wega na kũmaiguĩra tha. Tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũĩ o ũmwe wao na ibataro rĩrĩa narĩo ngoro-inĩ yake. Wĩtĩkĩra kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Nĩ harĩ me haha Mwathani magĩkũhoya nĩ tondũ wa mabataro makoniĩ mawĩra mao, hihi biacara ciao kana maũndũ mangĩ matiganĩte. Wĩtĩkĩra kũmaririkana na iririkano rĩa mwanya. Nĩ kũrĩ maragũthaitha nĩ tondũ wa makoretwo marĩ arwaru, na ũndũ wa tha ciaku Ngai wĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũmahonia Ngai na kũmeka wega. Na magĩkorwo marĩ na arwaru o me mĩciĩ na angĩ me mathibitarĩ, ona angĩ Mwathani me itanda-inĩ na mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ wa mabataro matiganĩte. Twandĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Thaburia ya 91 kuma mũhari wa 1 nginya 16 ũtuĩke igai rĩao. Nĩgetha Mwathani ũmeke wega Ngai, na ũmahonerie arwaru acio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku. Twĩ Mwathani wanaringa ciama nyingĩ Ngai, nĩ twĩ Mwathani twanona ndungata ciaku igĩũka kĩongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra nĩ wega. Nĩ twĩ Mwathani nĩ kũrĩ ũkũhonia na moke haha gũkwĩra nĩ wega. Moimbũre na tũnua twao Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wao. May you command your angels concerning them, O God. May you continue to see them through maũndũ-inĩ mao mothe. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua tha na ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Twakĩneana aya Ngai na mabataro mao na kũrĩ we. Ũromagitĩra ũmakũmĩre cianangi, mawĩra-inĩ macio marutaga, ũmatheremio na ũmakũmĩre memenyi Ngai. Na tũrĩa uga Mwathani atĩ ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ nĩ amuongagĩrĩra na agatũma cingĩhe, ingĩhĩria ya Ngai. Ũmongerere nyingĩ ciao cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku Ngai, nĩgetha nao matũre magũkumagia tene na tene. Ũkĩmahoera wega waku Ngai, nĩgetha wĩhokeku waku Ngai ũthiĩ na mbere gũkorwo wĩ ngo yao, koragwo wĩ riumagarĩro rĩao, icokero rĩao. Mwathani mathio thio waku tũrĩa uga thĩinĩ wa Mathayo 7 mũhari wa 7. Mwathani makũmatha magakuona. Akũhoya Ngai ũkamaririkana ũkamahingĩria mahoya mao kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Rĩa Mwathani maringaringa mũrango waku Ngai mena mabataro matiganĩte. Aya tũiga matikaga, aya megũtũra marĩ aku arathime. Kũndũ ũcio Mwathani twamatega moko-inĩ maku nĩgetha ũmatuge na ũtugi waku, tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Ũkĩmatongoragia na ũtugi waku mwega, ũkĩmatwara hingo ciothe na ũteithio waku, nĩgetha matũre moimbũraga ũhotani waku nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. God Almighty bless you and keep you. Mũrathimwo mũno na mwĩgwatĩre maũndũ macio mwahoerwo. Rĩu nĩgetha tũrute indo iria tũkire nacio mĩhothi ya kwĩyendera, tũkũrũgama tũrũine rwĩmbo namba 343 thĩinĩ wa mbuku iria njerũ, na iria njerũ nĩ 272, 343 na 272 rwa mũhothi, na noruo tũkũnyitana ruo mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni. (343 na 272). Oh
tũgoka magũrũ-inĩ maku Mwathani, o toguo rwĩmbo rwauga tũke kũrĩ we. Ithe witũ tuoka nĩgetha ũtũhũnie na ũrĩa ũkwenda, nĩgetha rĩrĩa twĩ mũhuro wa riũa tũikarage ta wendi waku. Twahoya ũguo Ngai ũtwarĩrie, ona niĩ ũkĩhũthĩra ta ndĩ kayũ gaku, Ithe witũ na niĩ kiugo gĩaku kĩndeithie. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩngũkĩmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Mwathani Jesũ aheo goci. Ndigũgĩcia rĩu gwĩ mũndũ ũtakĩmenyete. Nĩ hau tũkinyĩte. Rĩtwa no Stanley Kĩng'oi. Jesũ Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ honokete ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ ngwĩra Ngai nĩ wega mũno. Twĩ mweri-inĩ ũyũ wa mũico wa Dithemba, kuma Januari tũkoretwo twĩna muoroto kana thimu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtongoria, na tondũ kaingĩ nĩ tarĩ niĩ ngĩrugũragia kana ngakĩambĩrĩria tarĩ o introduction, ũmũthĩ kuma mweri ũyũ, ũmũthĩ kwĩ kiumia gĩ Sunday ya mbere, na gĩthũngũ kĩrauga the value of family, na tũgagĩthoma thĩinĩ wa Kolosai ĩyo ithatũ, na nĩyo ĩrakĩaria maũndũ maingĩ mũno ma family, na ngwĩciria na Gĩkũyũ kiugo value no value, ĩyo ngwĩciria noguo tũgũgĩthiĩ nĩgetha tũkĩmenye. Nyambe ndĩkĩmũhe ngeithi cia mũtumia wakwa, tondũ tũkwaria ũhoro wa family. Twĩna thayũ, nĩ ndigire ndakĩmũtwara parish-inĩ yake. Ũmũthĩ nĩguo mauma na family Sunday. Ithuĩ itũ yarĩ ya mweri cigana matiandehire, ona ũrĩa ũndehaga ndamwethire arĩ na kũu nja nĩgetha agĩikaranie na ciana iria ingĩ. Rĩu tũkĩrĩ na thayũ, mũirĩtu ũmwe menake ng'endo maitũ akiugire akĩmũtware, na ni mũthoni wakwa ndakĩendaga gũkĩndekia. Tũkĩrĩ nake, mwanake akĩrĩ o cukuru ndanahota gũgĩũka. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa family, nĩ njĩrĩire andũ a Gĩthũngũ, rĩrĩa ũhoro wa family wahota kũhinyĩrĩria andũ amwe, rĩrĩa ũhoro family ĩkũgwetwo. Na ndamahe mũhiano na niĩ nĩ ndekorire ngĩtwo wa ng'endo. Mũtirĩ mworia Kamau kana Njoroge akoragwo kũ? No rĩu nĩ ndekorire ngĩrerwo nĩ ng'endo woike, single mother. Na tondũ hĩndĩ itũ twĩ thukuru gũtiarĩ kũhũthũ ũguo gwĩtwo rĩu tiga gwĩtagwo Mũthoni, Wanjirũ, kwanja hĩndĩ ĩrĩa ndigiri iraheanwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ kũritũ mũno nginya ngĩkomba rĩtwa rĩa mama njĩtagwo ndĩ wa Njoroge, na nĩgetha ndigetagwo rĩu ndoragĩra ng'endo nĩkĩra nĩguo akĩrĩ mwega. Rĩu ngĩkĩhoya rĩtwa ndigakĩrwo ndikĩrĩ baba. Nĩ ndamũkorete, koguo nĩkĩo ndauga kwĩ mũndũ ũyũ ũkũgwetwo ũhoro wa family, aigue family nĩ ĩrarĩrĩrio yake. No kana kũhana atĩa kana ndĩarĩrĩrio, kana nĩ ndati korwo nĩ maitũ wanderire woika. O mũndũ githĩ ndakĩrĩ na family. Ĩhĩni na amwe anyu nĩ mũĩ nĩ nyendete family yakwa. Na ko mũtumia akwa ndandehaga hĩndĩ ciothe. Ithuĩ tũtirakĩrĩ ira ũhiki tũronanire nao. Nĩ muona ta ndĩrahĩtagia ikinya tũrarĩ hakwa haha. Rĩu nĩgetha mũkĩmenye ũguo. Na kana baba nĩ akiumĩririe ũguo akiumĩririe. Ndigũgĩcira mũno hau tondũ ndikĩũĩ kana nĩ maitũ itũ tathĩkire ũrĩa gũkĩagĩrĩire. No niĩ nĩ nyendete family yakwa. Hallelujah. Rĩu tũgĩthiĩ ũhoro wa kwaria family mweri-inĩ ũyũ, mũndũ ndagakĩigue ũkĩhinyĩrĩrĩka, no nĩ wega harĩa mũndũ akĩrĩ akorwo aharũgamĩrĩire wega. Ũndũ wa mbere rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa family nĩ tũĩ nĩ kũrĩ family ĩkoretwo ĩkuhĩrĩirie mũno. Ta rĩu niĩ ũguo ndamũhe ũhoro wa mũtumia wakwa na ciana iria twĩ nacio hau riko-inĩ mũno. Nĩ kũrĩ family ĩngĩ ĩkĩrĩ nene ĩkĩnenehete, nĩ kũrĩ a tata, a mama, o ũguo na arĩa magĩtigĩtwo mena a cũcũ wao na guka wao, ĩgagĩthiĩ ĩnenehete ũguo mũno. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũkaga
ugagikora ta he mwanake ũmwe wa mama witũ wa Kĩahwa-inĩ twĩ ndũgũ mũno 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 mũno, na mama ũcio nĩho ndũgũ ĩkiumĩte, to nĩ ndonire ta aratwenda kana ta aranyenda gũkĩra nginya mama arĩa maciaranĩirwo na maitũ witũ, na ndũgũ ĩyo gagĩthiĩ kĩnyitanĩte. Koguo kona nginya mũrũ wa maitũ nĩ moĩ ng'ania witũ nĩendete ng'ania gũkĩra ũrĩa tũkĩrĩ atwendete. No ũhoro wa kwendana na mũrũ wa mama kana mũrũ wa tata gũkĩra rĩngĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa tũkuanĩirie naho, nĩ kuona nake ũrĩa arerutĩra kana ũrĩa eyonanagia, ũgagĩkora tũmaũndũ tũingĩ nĩ akoragwo eho, mũrũ wa maitũ agĩgakinya wa mbere, na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo. Koguo tũkĩaria ũhoro wa bamĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkiuga atĩ ndarĩ bamĩrĩ yao, na tondũ mũkĩririkana na tũngĩkĩaga bamĩrĩ rĩrĩa tuoyaga ibandĩ kana mũndũ ekuoya no nginya ũrĩkiuga wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Koguo tũtingĩũranĩrwo na bamĩrĩ, no nginyagia tũgũkĩnyitana twĩ hamwe. Na Ngai nĩwe wambĩrĩirie bamĩrĩ. Ũndũ wa mbere akĩũmba mũndũ wahianaga ta kĩng'oi wa ng'endo, akĩona kĩeha kĩrĩa enakĩo gĩtingĩikarĩka gĩkĩ na wega, agĩkĩmũcarĩria mũteithia ithe witũ Adamu, agĩcarĩrio Hawa, na ũhoro ũcio ũgagĩthiĩ wega. Na rĩrĩa mũndũ agĩkinyia mĩaka akĩanjia gũthethũkĩrwo nĩ arĩa angĩ magĩthethũkagĩra mũndũ mũno, na rĩrĩa gwagĩthũkana matikoragwo meho, akĩrwo eringie. Mũndũ agĩtige nyina na ithe magĩtuĩke kĩndũ kĩmwe, ta ũrĩa twagĩtinda kũrĩa Red Hill ira. Rĩu ũhoro ũcio ũgĩthiĩte ũguo nĩgetha bamĩrĩ ĩkĩoneke, na nĩkĩo twakiuga mũndũ mũthuri nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa kũratinagio keki arĩa matararĩho. Rĩu arĩa mũtanoka rĩu nĩ mũkũigua ũrĩa maũndũ marathiaga mamwe. He ciũrio nako itirakĩrĩ njega ndingĩgĩcikenerera ngĩũrio maũndũ mamwe mbere ya mũingĩ ũcio wothe, no he tũmwe tũrakĩrĩ twega, tondũ nĩ kũroragio atĩrĩrĩ, no werire ũrĩa ũngĩ nĩwe mwendete rĩa mbere. Nĩ tũkĩũĩ arĩa ithe witũ na agĩkorwo nĩ arenda mũndũ ndangĩkĩambĩrĩria mũndũ tiga nĩ thikũ ici matarakĩũĩ ũcũrũ mũhiũ nĩ magũkiuga niĩ nĩ ngenagio nĩwe. Nĩgetha tũgakĩmenya atĩ mũndũrũme kana mwanake no ũkĩũragia mũndũ wa nja, nĩ ngwenda niĩ nĩ ndeigua ngwendete. Arĩa makiuga matirĩaga mationaga toro magakiuga ũguo, ũcio nĩ mũrũ wa ithe witũ rĩrĩa arenda kũhikania, kana akĩona mũhiki mũthaka kana ũrĩa akĩmwenda, na agakiuga maũndũ marĩa mangĩ mothe, nginya mũhiki ũcio agakiuga ĩ nĩma ti-itherũ ũyũ nĩwe ũnyendete kũna. Na ndagĩka ya mũico tiga nguo ĩrĩa ĩkĩrĩ mwĩrĩ noyo kumagara nayo, icio ingĩ gakĩgĩrwo kiumia gĩathira kana cigĩrĩ kana mweri wagĩthira, ndiĩ mũndũ agĩkĩraga irĩkũ tondũ akiumaga nyũmba mũno hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ĩyo, nĩgetha kuoneke nema. No rĩu thĩna ũrĩa ũkĩrĩho, na nĩkĩo njugire rĩmwe wa kiugo gĩkĩ kĩahota gũgũturia kĩa bamĩrĩ rĩrĩa gũgũkorwo gũkĩario, na ndaheana mũhiano naniĩ. Thutha wa mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ kana ĩrĩa ĩkuoneka, ũgakĩoneka mũndũ waugĩte werire mũirĩtu ene nĩ amwendete, akagarũrũka gũkaga gũthiĩ ũrĩa gwathire ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ wendete mũndũ agaceragĩrwo ona rwagĩ rũngĩmũrĩa nĩ ũrĩendete ũrĩa ũngĩ, ndangĩehera hau rwagĩ-inĩ rũu. No ũguo ndauga thutha wa mĩaka ĩigana ũna, ũkona mũndũ nĩ agarũrũka ũrĩa ũngĩ, ũkona ndaugĩte toguo ndauga nĩ nyendete mũtumia wakwa na ndiramwenda tondũ nĩ arakĩamũrirwo atuĩka mũtungatĩri. Ĩhĩ nĩ kaũndũ gakoretwo keho gakinya hau, ndinamwenda tondũ rĩu nĩ mũtungatĩri. Aca, ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ yakĩrĩ kuo, no tũkoretwo tũtwaranĩte ũguo nĩgetha ũndũ ũrĩa mũndũ ehĩtire, toguo tũraragia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa mũndũ ehĩtire gĩkarũmagĩrĩrwo wega. No nĩ kũrĩ andũ maumĩte njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩrario ũhoro wa athuri, mũndũ arũgame harĩa he hake, mũndũ amenye kwenda mũtumia wake na ũhoro wa kũmũhoragĩrĩria, love and gentleness.
muthuri ucio mutumia ucio akahoragiririo nigetha akendeka uria kwagiriire akahota gutungata muciĩ wake uria kugukiagiriire. Amwe atumia manakinegena muno na ti kwenda kwao, tondu riria kigeire mwana umwe wa mbere na wa gatatu ri umuthi ni makiraga hau no kuri magithia na mbere ukaigwa ni egutha twake tutano. Riu niguo muru wa ithe witu ariona uyu ri ni anjia gwika atia, ni agianjia guthii utakurire na ti gugikura tondu riri gakiumite kamwe twiri tutatu ri kangigikora ta uria giakihana. No mutumia ni aheo gitio ni undu wa gwitikira guka nginya ona rimwe irio itari horo wega no eragwo irio ici ni horo na agateng'era na agacihiũhia wega. Ona itari horo no ni tondu muthamaki akĩiguĩkana ni muthamaki, riu uhoro ucio ugakiaga kumenyererwo wega. No rĩngĩ ugakiona maundu mamwe ni maga guthii uria kwagiriire, no family ni iheo gitio. Muthuri wira wake either wa muciĩ ucio, tondu atumia amwe ni magithiĩte wega no wega kuhea mundu ngogo yake uria kihana. Hako ni muthuri ni etwo muthuri, no gikimwe gia gwita baba ni agigwite we kimugite uga amwe ni makiuga baba witu ndari kuo, ta mutumia akwa ekio gia kuga uguo ni baba witu raria reke nyambe njigua uria arauga. Ni wega muno riu gikimura we menyage ndi muthuri waku menye ndi baba wanyu ni baba wanyu, no ni mugugithiaga uguo no ndungigitwo baba angĩkorwo baba ndireka atia ndirakioneka. Nigetha muciĩ urugame wega uria kwagiriirwo, muthuri akagitagira family yake na uria wothe na kiria kiagiriirwo kwiheo ndi family ya muthuri na ciana, mutumia na ciana ri ndi muthuri ri ngatigirira enema ni family yakwa ni marona ni ndirageria tiga kugeria ni ndirahota kugitira family yaku, kumahe kindu kiria indo iria marabataire hindi iyo. Uguo niguo uhoro wa muthuri arugamirire family yake uria kwagiriire, tondu rimwe kwanoneka maundu na hanjaria uhoro muno wa muthuri tondu muthuri rimwe konaga muthuri kuri andu amwe athuri arume monekaga magatuika public figure, twina kuuja twina ngumo nene muno yotana. Muthuri mutumia wakwa akoragia ucio no muthuri wakwa ndiraigua. Nie rimwe mwana kerega guka kuria ndarikia guthomithia kirathi, tondu kaingi rimwe nene magonuka service ya githungu ria guthomithia kirathi ndika akirehana nani na nioke nai na ka Bible ka New Testament ni akionekaga ta atari biu no ni aheire ndeto nyingi muno. Akinjira rimwe nie ri akiriona kathina gake to ni anjirire ni ndati ni gucoka university to ni ndorite university ndorie ndi mwaka wa mbere na ndarikitie ngikimwagi wekigerie ugucoke hari wagitige ugithie mwaka wa keri. No ni anjirire rimwe no ni anjirie kaundu kamwe akinjania baba witu njigua uria aguragira arume njohi mbai na ni ndamuhoya 10,000 ni bare ekoragwo ho na ndangihe. Ucio ni mwanake wahe uhoro ucio ti mutumia wa mundu, ni mwana ithe wa mundu. Ugakiona rimwe ni turagia ngumo nene muno na kuuja, no ringi family citu tukaga guciikaga uria gukiagiriire. Ni wega athuri turugame haria he haitu. Ona ciangi tugukiona ta makiagirire gukira uyu twakirehire nyumba ri tugakiganithia na kou ni wega muno. Ona riria tugwika maundu maria magiriire tugakimenyaga tukambagiriria Jerusalem tugicoka guthie na guku kungi. Hako ni gucoka hathuri ni gucoka hindi ingi. Riu nigetha family rugame wega nake muthuri agiikara wega, mutumia ucio endire kana akienda muthuri ucio nake mutumia arugamirire haria he hake. Atumia magiriirwo tu no gutia athuri ao na kumathikira nigetha muciĩ uikare wega. Amwe atumia ni megukinjira nima
hakohe mutumia mwathiki akarema nĩ niĩ. Na ngereti ũrĩa wothe gũkĩgeria no nĩ akĩonire ta kũrĩega kũngĩra. Na kũu kũngĩ ndĩrarĩ Uganda onako ndiendaga kwaria ndeto ici mũno. Kuma Jumatatũ tũgĩkũra thaa 7 cia ũtukũ mũthenya wa aramithi tondũ nĩ ndanjĩtie kũgĩa homesick. Ndiĩ ndenda gũthiĩ Uganda no nĩ kũragĩũkire kĩũndũ kĩndĩragĩthiĩ na tũrakĩna mũtumia wakwa na timu ya tũragĩthiĩte nayo. Na tũmaũndũ tũmwe kũrĩa Uganda nĩ ndĩonire no marathiĩ nao makĩheraga tũmwe. Nĩ moĩ hakorwo he ũndũ makĩrĩra ngita ĩno ya kũwai ti ta arĩa angĩ ta Tanzania mahenagia andũ na gĩthweri. No rĩu aya a Uganda akĩrehera mũthuri irio nĩ aturirie maru. Na rĩu gũkũ no gũthiĩ ũguo nĩ ataturia maru. Kaũndũ karĩa kangĩ areka agĩthiĩ he mũthuri athiaga. No rĩu ũndũ ũrĩa ũrakĩmakirie Uganda nĩ kũrĩ thirikari igĩrĩ, nĩ kũrĩ kingi na nĩ kũrĩ president ũgwĩtwo Museveni. Na history ĩyo ndĩrenda kũmĩrũmĩrĩra wega mũno. Ndĩramoria muoparĩtaga atĩa nĩgetha kingi nĩ tũĩ nĩ mũthamaki nake president nĩwe ũragĩetha bũrũri. Magakĩnjĩra president gwatuĩkire atongoragia maũndũ ma gĩsiasa, nake kingi he mwena ũrĩa wĩ wake ena kingdom ciake iria arogotaga igoti na agakĩrũgamĩrĩra tondũ na he barabara yake ĩtageragwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na kingi athiaga akĩrĩa. Rĩu ũmwe witũ arakiuga atĩrĩrĩ na mũmenye ũũ twathiĩ gwa kingi tũgĩthiĩ kũu na nĩ mũtumia ũratwĩrire ũguo o ũmwe witũ aratwĩra na mũmenye ũũ kingi kũu twathiĩ gwa Kabaka kingi tiga Museveni tiga kingi wona akenio nĩ mũtumia ũrĩa gũkenio nĩ haha amwĩkaga ũguo. Ũhoro ũrakĩanjia no metwĩra mũtumia wako haha. No nĩ harĩ ũngĩ maronaga tarĩ we tondũ ahana riũa ũmwe. Rĩu mũtungatĩri ũcio nĩ aramakire mũno tondũ othe marorotire ũmenya nĩ ahana ta niĩ. Rĩu akĩonete rangi ĩno ĩngĩ no ũhoro gĩkĩrĩ kĩrĩa ndĩramoria atĩa. Rĩu kwa mũnyaka twagĩkinya kuo tour guide aratwĩra tondũ kingi ena mũcemanio tũtikũingĩra kũu gwa kingi ngũmũtwara harĩa amini oragagĩra andũ. Ndĩrauga no wega hau. Rĩu koguo tũtigagĩtuĩke arĩa twathire gwa kingi Kabaka nĩ kũrĩ ũmwe witũ eka atĩa. No ndĩroria tour guide maũndũ macio mothe makoragwo atĩa. Aranjĩra tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũgayanĩtio na gatagatĩ rĩ kũrĩa kingi athanaga rĩ atumia othe makoragwo marĩ a kingi. Ũkani gũkũ rĩu ũhoro atĩa gũkũ tũtiaragia tondũ atumia othe nĩ aũ nĩ a kingi. Rĩu gũkũ ũhoro ũyũ wagĩthũka mũno. No rĩu atumia rĩ arĩa makĩonekeneirwo rĩ wĩra no gwathĩkĩra athuri aitũ. Onako njokire toguo ndauga amwe nĩ mauga nĩ njathĩkire mũno niona hati ũndũ itagĩkĩte no ndiũĩ nĩkĩ kĩrĩaga ũyũ. Tondũ rĩu na kũu nja ngumo ĩkĩingĩhire mũno nginya mwarĩ wa ithe witũ nyũmba agakĩigua kwĩmena. Athuri rekei twende atumia aitũ matige kwĩmena na tũmagitĩre hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Njugire ngũthiĩ ngĩcokaga mwena-inĩ wa athuri aitũ na haha nĩho njũragia kaingĩ mũno. Niĩ onakorwo nĩ ngĩceragĩrwo mũno nĩ mwendia nĩ ndakaraga ndanjia gũcererwo. Ta rĩu especially ta kerĩ gaka ndiramenya wega tondũ kĩna mathiko. Rĩu athuri akama tũranjia gĩthomo thinacara. Hau ngahinyĩrĩka mũno tondũ nĩ ngwenda kũmenya mũtumia wakwa atinda atĩa na ciana ta ciĩ mũciĩ ciatinda atĩa. Tondũ nĩ ndĩyũragia kĩũria kĩmwe. Angĩkorwo biũ nĩ kũrĩ makinyaga thaa 5 gũkomirwo kana thaa 6 rĩ ũrĩa gwĩkĩkire gatagatĩ ga thaa 1 na nginya thaa 5 rĩ kũu gwaku nũ wĩ kuo. Na nĩkĩo rĩmwe gũgĩkoragwo na andũ makanjia mathĩna maingĩ. Wakĩiguaga na arĩa angĩ mena kũu maikarĩte kũrĩ athuri arĩa angĩ atĩ niĩ maitho macio ndionaga ta matarĩ makwa me kũu gwakwa. Angĩkorwo nama kũinũkagwo thaa 6 rĩ maitho mangĩ marĩa gakuoneka kũndũ kũu Kabaka angĩgĩũka nĩ agĩũkire gũkũ kingi wa kũrĩa Buganda.
Niu nĩ wega mũno gũkũmenyerera maũndũ magĩthũkaga kũu, tondũ mũndũ nĩ ekwenda ũrĩa ũngĩ agĩkorwo akĩrĩ hakuhĩ. Rĩu gũkiugaga mũtwe ũyũ nyonaga ũnyorokete ũguo ũhana tarĩ ũrĩa ndonete wa mũndũ ũrĩa wa kwendia makara kana wa kũnora tũhiũ, nĩgetha tondũ he mũndũ ũtararũgama ithenya-inĩ rĩake wega. Atumia tũgĩathĩkĩre athuri aitũ arĩa makĩrĩ nao, na nĩ njugire akorwo nĩ gĩgũkũhutia na njĩra ĩtagĩrĩire, Ngai atũteithie mũno. No gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ na bamĩrĩ, tondũ gwakĩaga bamĩrĩ kwĩna ciana. Ti andũ aingĩ gũkũ, no korwo amwe aitũ no tũtigarĩte aciari aitũ, na no wega tondũ ithuĩ arĩa mena aciari onakorwo makĩrĩ kuo agĩthũngũ nĩo yuthi aingĩ, ithuĩ wĩra wa andũ arĩa aciari mekwenda tu o gwathĩkĩrwo peke yake, gwathĩka gwa ciana. Onakorwo gwathĩka gwa ciana iria twĩ nacio nĩ kũritũ mũno, ti aingĩ marathĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ nĩ tũkũririkana tũkĩrerwo nĩ aciari acio. Hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ithuĩ twareragwo, hakorwo nĩ mbara nĩ twahutagio mbara wega, na hakorwo arĩa mwakĩrĩ na baba wanyu atakĩrĩ itherũ, mamu wanyu egũkũhutia mbara acoke akwĩre reke nĩ ngũka kwĩra thoguo, na rĩngĩ thoguo akũhũre, na rĩngĩ wahũrwo ũkae kana ũrĩre. Warĩra nĩ baba njũru, wakira nĩ kuona andũ ũngĩrĩra nĩ ũrĩa ũng'athĩtie, ũgakĩhutia mũndũ aciari makahũra ciana mũno. No ũmũthĩ ũtiguo ciana irakĩrerwo, tondũ rĩu wakĩmũhũra ningĩ nĩo ihoto ciake na no agĩgũtware mbere, kana hihi agĩke kaũndũ gatakĩagĩrĩire wega. Ningĩ tũtirĩ na marigũ ma kũrera ciana, rĩu nĩwamenya tũirio tũrĩa marĩagwo, wahota kũgũtha mwana rĩngĩ wĩrirage maũndũ marĩa meho, nĩgetha gwathĩka kũrĩa gũkuoneka gwa ciana na waciari makenda ciana ciao. Na nĩ mũkĩũĩ nginya ũmũthĩ ũyũ, biũ mwana waku angĩona ndĩ mũthuri ndirenda mami wao, no ekũhanda atekwĩhitha, nĩ ekuga niĩ ndigũikara mũciĩ wa baba na mami mataraiguithania wega. Ona handũ mwana akiuga niĩ ndiramenya kana nĩwe baba witũ kũnjiara wega, tondũ ũrĩa ũratwarithia mami ti twamwendete wega, kana ti ta ndĩ mwana waku ũrĩa ũciarĩte. No rĩrĩ bata wa bamĩrĩ nĩ imenyererwo ũrĩa ihana. Na no ngugaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ mũthuri rĩ, ngamenya mũtumia wakwa ũrĩa ndareretwo tiguo areretwo. Nĩ njĩraga ciana ciakwa ngaciĩra wega mũno, mũmenyage guka wanyu ũrĩa waciarĩte mamu wanyu rĩ, ahanaga mũthũngũ kwerũha tondũ arugagĩra athũngũ. No niĩ gwitũ arũme matiarugaga na matiakinyaga riko, ona iria no rĩitĩke tondũ ndĩ mũndũrũme ki. No rĩu tondũ nĩ niĩ ngũraga rĩ, rĩu no rĩitĩke kweri, na nĩguo nyendete cai. Nĩgetha tũkamenyaga ũhoro wa kũmenyanĩra na ũrĩa ũngĩ. Ngakĩmera baba wanyu guka nĩoĩ kũruga, no niĩ gwitũ arũme matiekaga atĩa, matiarugaga. No ona mũnyakora muonaga no nĩ njũĩ kũmũrugĩra kahanini rĩ, tarĩa mamu wanyu thibitarĩ rĩ, nĩ tondũ niĩ maitũ nginya tata wanyu arĩa ũĩ, amwe arĩa mũtoĩ, ithuĩ twarĩ 11 na mami witũ nĩ wakĩrĩ coach, ĩyo nĩ timu ng'ima ya mũbira. Rĩu niĩ ndĩ wa Itiema nĩ second born, twĩna irigithathi Itiema Amũruna magacoka magagĩũka. Mami akamba gũcamũra mũrũthi mũgima hau mwana kĩhĩĩ kĩa mbere nginya gĩa 8, acoke mũirĩtu-inĩ wake no ũcio ũngĩ wa 10 akauga nĩ ndarĩkia ũhoro akahingana na kĩhĩĩ kĩngĩ 11. Rĩu nginya irĩtu ithuĩ twĩkĩte atĩa, tũĩ gũgĩkua. Na mũtumia akĩrera ihĩĩ ta icio ciothe ndendaga itherũ, kwanja aririkana nĩ atiganirio, mama tũigaga ũguo tũkarora amwe ta karagi ta kahorete, nĩgetha twaririkana nĩ ekire atĩa, nĩ atiganirio. Ngakĩmwĩra kĩrĩa rĩu gakĩra ciana ciakwa, kĩrĩa muonaga njũĩ kũruga hanini nĩ tondũ wa hau cũcũ wanyu tũtiarĩ na irĩtu, tondũ rĩrĩ korwo nĩ airĩtu aitũ nĩ marĩho ndiũĩ kũngĩ wabita ndangĩkona mũndũ narĩ gũkĩmũteithia ona hanini, no nĩ ngĩũĩ ũhoro wa gũthiĩ riko tondũ nĩ ndakĩrutĩtwo nĩ maitũ tondũ gũtiarĩ na otherwise. Rĩu nĩ wega mũno, no ona gũkũ nĩ ndĩramenya ngĩarĩria o maũndũ maya, nĩ kũrĩ athuri expert na kũruga mũno, na amwe nĩ marugagĩra atumia ao
mwathani arogocwo akorwo wi guku na ni wega mo tondu akina kiheo kiu gia kwenda mutumia wake uguo tondu mucii ni wa muthuri na mutumia na cio ciana ciona undu ucio igakenerera muno na no wega athuri atukire guku tugakimenyaga ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrutaga magongona mĩciĩ itũ tondũ ithuĩ athĩnjĩri Ngai mabamĩrĩ-inĩ citũ na ciana ciona ũguo ikona baba nĩwe tũthomagĩra kiugo kĩa Ngai baba nĩwe tũtongoragia rĩrĩa tũkũhoya ti-itherũ nĩ arũgamĩrĩire mũciĩ ta ithe wa ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa mũciĩ wake nake mami nĩ nyonaga nĩ athĩkagĩra baba na no nyende gũgatuĩka ta baba kana ta mami rĩrĩa ndĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ no rĩu nĩ tũkĩũĩ kũrĩa mũbira ũgũaga ona tũngĩtia tũkĩaria ũhoro wa bamĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ gĩtũmaga bamĩrĩ Ngai ende maũndũ maya mothe Ngai nĩwe warathimire kĩhiko Ngai nĩwe ũrathimaga bamĩrĩ nĩgetha ĩgatuĩka bamĩrĩ ĩkahota gũthiĩ ũrĩa kũkĩagĩrĩire o ithuothe gũtirĩ mũndũ taumĩte bamĩrĩ ona ko icio ingĩ nĩ ciakĩrehire thĩna ta ĩyo ya nyina wa kĩng'oiĩ no rĩrĩ o mũndũ wothe he harĩa anyitĩte ena mwana wake kana o ũrĩa ũgwĩta nĩ wa bamĩrĩ yanyu mũrũ wa nyũkwa kana mũthuri ũcio wĩ nake kana mũtumia ũcio nĩwe bamĩrĩ yaku na nĩgetha tũcimenyerere athũngũ maugaga charity begins at home na wagĩkũyũ makauga wega umaga na mũciĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo nĩ thinĩkanirie mũtumia ũcio wakwa njũke haha atĩ ndingĩanĩrĩra ũrĩa ndĩ mũhunjia mwega na mũtumia wakwa ndirenda kũmuona rũheni kana ciana ciakwa ona ona mũterĩtwo nĩ mũndũ nĩ ironeka ciana ici itirĩ gĩkeno tondũ maũndũ marĩa mekuo manjia heho kuma mami wao nginya ũrĩa mũnini heho yoneka nginya mũndũ kwĩna riũa rĩa Januari nĩ wega mũno tũhe bamĩrĩ gĩtĩo nĩgetha tũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai kũmũgoca na nyĩmbo ũndũ wa mbere bamĩrĩ yakwa nĩ ikarĩte wega ndĩ mũhunjia bamĩrĩ yakwa nĩ ĩroneka nĩ ma ona akorwo ndarĩ nyama nyingĩ-rĩ ũcio nĩ mũmbĩre wake wa gũciarwo aciarirwo mũceke no gathithi nĩ karauga ndakũmagwo nĩonekaga nĩekĩte atĩa nĩaigĩtwo wega nĩgetha tũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai ta ũrĩa njugire nĩ kũrĩ andũ amwe mendete kuoneka mbere ya andũ no bamĩrĩ-inĩ ciao moragia korwo nĩ mũĩ nĩ ũyũ ũramwarĩria mũtingĩmona mũtingĩthikĩrĩria no tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ gũthondeka rũrĩmĩ rũkagĩa cama mbere ya andũ aya angĩ no na kũrĩa Jerusalemu kũharagana rekei twĩkĩre bamĩrĩ ici hinya nĩgetha rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai hinya ũcio Ngai akaũkenagĩrĩra na bamĩrĩ ikarathimwo no tũtikanae kuona tũrĩ athuri tuone mũtumia ng'ania tarĩ we mwega gũkĩra ũrĩa wĩ wakwa kana mũthuri ng'ania nĩ mwega gũkĩra ũrĩa wakwa ĩkambaka ũcio ciothe ya kingdom ciake nĩ yake nĩ wega mũno kũmenyagĩrĩra nĩgetha bamĩrĩ citũ Ngai witũ atuĩke wa gũcirathimaga ciana ikene igatũhoyagĩra tũrĩ athuri na tũrĩ aciari nake mũtumia wa mũndũ akahoyagĩra mũtumia mũthuri wake wega ona niĩ ndĩ mũthuri ngahoyagĩra mũtumia wakwa tondũ nĩ niĩ ndĩ na hinya na hetwo hinya na wathani nĩ Ngai ndũgamĩrĩre bamĩrĩ ĩyo bamĩrĩ citũ tũcimenyerere wega na onako tũtigĩtie thikũ 18 tũkinye Christmas-rĩ nĩ wega tũkĩmenyerere rĩu ti rĩrĩa twareragwo atĩ twarĩaga cabaci o maita merĩ ithuĩ twarĩaga mũrita rĩmwe na no mũnyaka Christmas no rĩu nginya cabaci andũ marerwo avoid kũrĩaga ngano ini tũrĩe manyeni na gũkũ rĩu atĩ tondũ itikanunga gũkorwo nĩ baba njũru kana rĩu mũtumia tũkĩũragie ithe wa ng'ania nĩ arathĩnjĩka ũtarĩigua ũrĩa kũranunga mũcingo gwake rĩu gũgĩkorwo nĩ mbara aca kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩndũ kĩa bata ta ũrĩa ndamũria mũtumia ũmwe rega kũnjĩra niĩ nderia mũthuri wakwa angĩkorwo biũ nĩ ciaga-rĩ na tondũ rĩrĩa ĩngĩ nĩ ũgĩtũheaga thigũkũ-rĩ twĩke ũguo-ĩ ta thiĩ harĩa mbucĩrĩ ĩyo-ĩ ũcarie ngarango tũgĩrime mama tũigĩre haha rũgĩo-inĩ rũtararĩke andũ maiguo na ithuĩ gwitũ nĩ gwatararĩka na nĩ ngarango igĩrimwo maguta nĩgetha tũkarangage nyeni nacio na gũgagĩthiĩ wega tondũ kwĩna ũrũmwe wa bamĩrĩ citũ nĩ ũkwendekana nĩgetha rĩrĩa twĩtwoka nyũmba-inĩ ya Ngai na twĩ bũrũri-inĩ
Ngai akarathimaga bũrũri ũcio nĩ tondũ wa andũ gũtĩana. Mũthuri akenda mũtumia wake na ciana ciake. Mũtumia akenda agathĩkagĩra mũthuri wake, nacio ciana ikamenda na igathĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha kanitha ũikare wega. No tũtikanoke rĩmwe tũkĩina praise and worship kana choir-inĩ kana twĩ department-inĩ itũ ya kama kana ya Mothers Union, no na kũrĩa kũngĩ nĩ tũtiganirie. Nĩ wega mũno tũmenyerere family citũ ihinda-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa rĩothe tũgũtũra muoyo, nĩgetha tũikarage wega. Twauma hau ithuothe twĩtaga Ngai Baba, nĩwe ithe witũ ithuothe, nĩkĩo tũcokanĩrĩirie ũguo. Rĩrĩa tuonana ũmwe na ũrĩa ũngĩ ngamenya ũyũ nĩ mwarĩ wa baba, ũyũ nĩ mũrũ wa baba, tondũ tũrĩ a Ngai ũmwe. Ũcio nĩwe ithuĩ tondũ twĩ ciana ciake, na nĩkĩo ũmwe witũ angĩhutio nĩ kaũndũ wa St. Mark's Mũkũi, ndiĩ ndaigua kana gũkũ nĩ mwĩtaga family, no he kanitha ĩmwe yeĩtaga family ya St. Paul's, atĩ ũmwe wao ndegũtikũmakania hana atĩa, ũmwe wao ta kanitha ĩno ya St. Mark's Mũkũi, rĩrĩa ũgĩa kaũndũ andũ othe momokagĩra kũu, matikorwo nĩ wa maũthĩ marĩkũ kana ena ũritũ ũrĩkũ kana ikaraga kũ. Andũ a kanitha ĩyo tondũ nĩ ithe ũmwe magathiĩ manyitanĩte na ũhoro ũcio ũgĩtũma kanitha ũcio ũkũre mũno, tondũ endaga kũmenya kũrĩa umĩte, nĩ gũthiĩ kũnyitĩra mwarĩ wa ithe witũ, kũnyitĩra mũrũ wa ithe witũ, tondũ nĩ agĩa na ũndũ mũritũ wa mũtindĩka mũno, na andũ makaingĩha ngwatanĩro-inĩ ĩyo. No gũtikanagĩe ũkũrorwo oneke niĩ ndirĩ wa kĩrathi kĩu, niĩ ngurubu yakwa nĩ ya ng'ania. Ĩhĩ, family ya Ngai nĩ ĩmwe. Rĩrĩa ũmwe witũ agĩa ũndũ mũritũ kana mwega-rĩ, ĩtagwo ndĩramũganĩra kũrĩa ũhiki, ũguo andũ makaingĩha wega, tondũ andũ nĩ amwe tũrĩ ithe ũmwe. Family ya St. Mark's Mũkũi-rĩ, tũgĩe na ũrũmwe, tũtiganatuĩke gwĩ kũndũ kũmwe andũ mathiaga marĩ aingĩ na kũndũ kũmwe andũ magathiĩ marĩ anini. Ndakinya hau mũtigetere ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, rũgamai tũhoe. Ngai we wĩ igũrũ, twĩ mbere yaku Ngai mwene hinya wothe. Mweri-inĩ ũyũ Ngai ũkahe bishop witũ ũguũrio, twĩkĩrĩre kĩo kĩa family citũ na tũhe family citũ bata. Ũrĩa wĩna mũtumia mũthuri ende mũtumia wake ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩrĩa twahikanagia twaugire nĩ tũgũtiga arĩa angĩ othe, twendage mũtumia ũcio twahikia. Mũtumia otaguo akiuga nĩ egũtiga arĩa angĩ othe arũmĩrĩre he mũthuri ũcio mendana hĩndĩ ĩyo. Ngai we wĩ igũrũ, nyitĩrĩra family. Tũtingĩhota na hinya witũ na ũhoti witũ Ngai, nĩgetha family cikare wega. Rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ yaku mahoya maitũ magakinya kũrĩ we. Ithe witũ nĩ ũcokaga ũkarathimana na ciana, ciana cio cirotuĩka cia kũheaga aciari ao gĩtĩo na gwathĩkaga, na nĩgetha nao aciari mahote kũmaruta gũgwathĩkĩra na gwathĩkĩra arĩa matariĩ o ta aciari ao. Ngai mwene hinya wothe, angĩkorwo nĩ harĩ mũtumia kana mũthuri ũragerera handũ-inĩ haritũ, nĩ tondũ wa ũrĩa Saitani ahiũkaga ta rũheni akaharagania family, Ngai nĩ twagũtũma mĩciĩ-inĩ itũ Jehova mũtũra muoyo. Kwĩna maithori maingĩ mũno na ruo rũingĩ mũno rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa family, Ngai. Ngai mwene hinya wothe, nĩwe wanyitithanirie family na nĩ wendete family. Reke mũthuri rĩrĩa gũthiĩ kwaria na mũtumia wake Ngai ithe witũ gũkagĩa na njĩra Ngai na gũkagĩa hotani. Mũtumia akĩarĩria mũthuri wake Ngai ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũgũtungata na gũtungata mũciĩ wao, nĩgetha mũciĩ wao thereme. Ngai ithe witũ no ũrehe irathimo, ũrehe ũiguano gatagatĩ ga mũtumia ũyũ Ngai na mũthuri wake. Ciana iria ciĩ mũciĩ imwe ciĩna maithori manene mũno maingĩ mũno rĩrĩa mekuona baba na mami wao makĩgerera maũndũ mamwe maritũ, Ngai ithe witũ maũndũ mangĩarie na mahũthe. Jehova ũtũteithie, Jehova mũtũra muoyo, tũteithie kũrũgamĩrĩra mĩciĩ itũ ũrĩa kwagĩrĩire Ngai, nĩgetha ũrehage ũgooci thĩinĩ wa family citũ.
narĩo rĩtwa rĩaku rĩthiage na mbere kũgocwo Ngai mũtũra muoyo. Oguo twauga Ngai family ya St. Max Mũkũi, Jehova mũtũra muoyo, ũrotũhe ũtũrie wendo wa ma gatagatĩ ka mwena ũrĩa ũngĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha tũkanyitanagĩrĩra Ngai tota ciana cia nyina ũmwe na cia ithe ũmwe, arĩ we ithe witũ we Ngai mwene hinya wothe. Ũrĩa ũngĩigua ta atiganĩirio Ngai nĩ amenye we wĩho Ngai ithe witũ Mũrungu ũtũraga muoyo, tondũ ithe wa mũndũ nĩ ũheaga mũndũ kĩrathimo na indo iria ciothe mũndũ abatarĩte. Ngai mwene hinya wothe, rũgamia mĩciĩ itũ Ngai. Nĩ tũrorete Ngai thĩ gũthiĩ mwaka mwerũ, rĩrĩa ciana icokaga cukuru Ngai mwene hinya wothe, Ngai ũteithie family ici Ngai ithe witũ, ciana itikage school fees Ngai. Ona hĩndĩ tũkũririkana ũhoro wa thigũkũ ya Christmas, nĩ kũrĩ ciana ikwĩra ciana iria ingĩ atĩ nĩ magũrĩrwo nguo ya thigũkũ, ciana ciende kwĩmena, mona matirĩ maragũrĩrwo indo cia gũkenera hĩndĩ ya Christmas. He ciana citũ ngoro nene Ngai ithe witũ, nĩ mamenye atĩ arĩa matarĩ nĩo makagĩa mũthĩ wa rũciũ. Mũrungu ũtũraga muoyo, nĩkĩo Ngai ithe witũ twenyihia mũno mũno tũkĩrera na family, tondũ we nĩ wa mwambĩrĩria wa family Ngai. Ona akorwo Ngai ithe witũ nĩ warehire Jesu Kristo na njĩra ya magegania kũgĩa roho waku mũtheru, Mariamu akĩgĩa mwana na njĩra ya roho mũtheru, Jusufu ageria kũra ũkĩmwarĩria ũkĩmwĩra ndakae gwĩtigĩra kũhikia Mariamu, amu ihu rĩu rĩarĩ narĩo nĩ rĩa roho mũtheru Ngai. Nĩgo tondũ nĩ tuonaga Jusufu agĩkĩra kĩo kĩa mwana ũcio, ona rĩrĩa Herode endaga gũthiĩ kũmũraga makĩũrĩra bũrũri wa Misiri, mena nyina Mariamu akĩmenyera Jesu gakenge geka roho mũtheru. Tũhe ithe witũ kũmenyagĩrĩra ũrĩa na ũrĩa ũngĩ Ngai ithe witũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkumagio. Baba mwega, o rĩngĩ nĩ twenyihia, rora family cia Kenya, nĩ tuonete athuri makĩũraga atumia ao, nĩ tuonete atumia makĩũraga athuri ao na ciana Ngai. Reke ũhoro ũyũ wehere thĩinĩ wa family ici Ngai mwene hinya wothe, rĩrĩa tuona ũmwe witũ, ona rĩrĩa marakara mangĩũka Ngai gũkagĩaga njĩra ya kĩhonio na ihenya, tondũ ũguo nĩguo wendaga Ngai mwene hinya wothe. Tũikarage tũgĩcokanagĩrĩria Ngai we wĩ igũrũ, teithia ũmwe witũ haha Ngai, no ũgitĩre ũmwe witũ, nĩgetha tũikare mũhuro wa riũa matukũ marĩa tũgũikara na tũiganie ithe witũ mwene hinya wothe. Na twoho ũguo rĩrĩa tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa family mweri-inĩ ũyũ wothe, Ngai ithe witũ nyitithanie family iria ingĩkorwo Ngai itiganĩte Ngai mwene hinya wothe, na cigĩe hinya. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ ũndũ wa ciugo cia goro na kũreka Ngai akũhũthĩra na njĩra nene, twacokia ngatho nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo, atĩ ũhoro wa family na makĩria twerwo ithuothe thĩinĩ wa kũu family harĩa ũrĩ, kana nĩ bũrũri-inĩ kana nĩ mũciĩ-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũrũ yake ya kũpũrĩ. Ngai agĩtũteithia mũno, o mũndũ wĩra ũrĩa ahokithĩirio aũrute na ũigĩrĩrĩki mũnene. Twakinya hau njuge niĩ ngũmũtongoragia, rĩtwa nĩ Nyambura wa Nyaga, nĩ honokete kĩroko kĩega. Nĩ ndĩragathĩrĩria Ngai igũrũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, kũngitĩra nginyĩte, nĩ ndĩrauga nĩ Mwathani. Hau hangĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa mũhothi na iheo icio ingĩ, coka tũrĩkĩrio na mahoya. Nĩ Paul. Rekei tũrũgame kanitha tũhoe nĩ tondũ cokie ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici. Twakũgatha mũno Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku na watũruta na kiugo gĩaku, toguo wahũthĩra ndungata yaku Mwathani.
kiugo kĩu kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Mwathani, na ici iheanirwo nĩ ndungata ciaku, nĩ imwe cia iria ũtũrathimĩte nacio, ciheanirwo nĩgetha irute wĩra waku ta ũrĩa wendete. Harĩ iria iheanirwo Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa wĩra ũcio wa mũcatha, ona iheo ici ingĩ cia kwĩyendera na mĩhothi ĩno ĩngĩ ĩtiganĩte nĩ ũndũ wa ngatho Mwathani, ona icunjĩ cia 10. Thengiũ nĩ tondũ wona acio maheanĩte na njĩra ya paybill, Mwathani ona ũromaririkana o harĩa marĩ. Twakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũtheremia ona kũrathima wĩra wa moko maitũ, nĩgetha ũtuongere nyingĩ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Ũrogĩtũtugaga Mwathani umagĩro witũ na icokero ritũ Mwathani, ũtũrĩithagie kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na ũtũtongoragie hĩndĩ ciothe na ũtugi waku mwega, nĩgetha twĩgayagĩre kĩrathimo gĩaku Ngai, na ithuĩ watũrathima tũgoka gũkwĩra nĩ wega. Mũkĩra ngumo na ũgoci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thayũ. Iũkia iheo ici rĩu Mwathani ũcirathime, nĩgetha ihũthĩke nĩ ũndũ wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria, na ithuĩ Mwathani wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra na gũtwĩka wega mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga. Twahoya irathimo ciaku Ngai, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Amen. Rĩu nĩ twarĩkĩrĩria service. Nĩ mwarathimwo. Nĩ tweruta ũndũ mũnene mũno ũkoniĩ families, twĩtĩkĩre kũmenyera mĩciĩ itũ. Tũrĩa thaburia igana rĩa 33 yugaga nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe gũikara mekĩte atĩa, maiguanĩte atĩ nĩ ta maguta ma goro makĩnyũrũka nderu-inĩ ciao cia Haroni. Rĩu wega ũcio na ũndũ ũcio wa andũ gũikara maiguaine nĩyo ndũmĩrĩri twareherwo nĩ mũrũ wa Ithe witũ, ĩrĩa ĩgĩtũteithia nĩgetha tũhote kũrũgamia mĩciĩ itũ kĩ tũhoe. Tũkũgatha mũno Mwathani tondũ nĩ twarĩkia Ngai Ithe witũ service, na nĩ watũrĩithia mũno mũno Mwathani kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũkũhoete nĩgetha Mwathani wambanĩrie hamwe na ithuĩ, nĩgetha wĩtĩkĩre kũigua mahoya maitũ o mũndũ rita rĩake. Kũrĩ mokire na mabataro matiganĩte Mwathani, na nĩ wĩtĩkĩrĩte kũigua mahoya macio maitũ na ũgatũhingĩria, tondũ tũrauga thĩinĩ wa Ndari 23 mũhari wa 19 atĩ we ndũhana mũndũ, ndũhana mũrũ wa mũndũ Mwathani ugũkwo. Ũrĩa wĩranagĩra Ngai Ithe witũ nĩ ũhingagia, ũrĩa ugaga nĩ wĩkaga. Ũndũ ũcio ithuĩ Mwathani tũkũnyiha mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩkĩtie kwaria kiugo gĩa kĩrathimo igũrũ ritũ, ũguo Mwathani watũruta na kiugo gĩaku. Thengiũ nĩ tondũ wa mahoya mothe twatega gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ona ihinda rĩu ũgũtũhete rĩa gũkũgoca na gũkumia Mwathani, tũkũhoya mũno Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũrĩithia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, nĩgetha ũtũtongoragie hĩndĩ ciothe na ũtugi waku mwega. Rĩu tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nĩgetha tũthiĩ motungata mangĩ matiganĩte, twerekereria moko-inĩ maku mau maiyũirwo nĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ mehereirwo nĩ endwa ao, angĩ Mwathani nĩ marĩ na kĩeha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Na Mwathani tũkwenda ũririkane mĩciĩ ĩyo yothe Ngai Ithe witũ, nĩgetha ũthiĩ na mbere kũhe family icio thayũ na gĩkeno, nĩ tondũ ona rĩu Ngai witũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani ndweherete na no ũrathamaka. Ũndũ ũcio twĩraga maũndũ-inĩ mothe twagũcokagĩria ngatho, nĩ tondũ ũcio nĩguo wendi waku thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani tondũ wa mĩciĩ ĩno yothe. Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũmaririkana. Nĩ kũrĩ na arwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ, ũndũ wa hinya wa thakame ya Kristo Mwathani tũkũmahoera nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmahonia. Ona angĩ tũtigire mĩciĩ, angĩ me itanda-inĩ, ona kũrĩ me ICU, kwĩ mataramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, kũrĩ ona matarahota kũrĩa na kũnyua. No ũndũ wa tha ciaku Ngai, maikũrũkirie kĩrathimo gĩaku nĩgetha Mwathani ũmongere hinya na ũmahotithie, ũmahe hinya wa gũthiĩ na mbere. Tweiga moko-inĩ maku mweri wa December, o toguo Mwathani tũthiĩte na mbere gũgũthaitha, wĩtĩkĩre gũtũrĩithia, gũtũgitĩra, gũtũkũmĩra cianangi, gũtũheranĩria na mĩtino na mogwati, na gũtũhonokia kũrĩ ikuũ cia narua, ona ũtũhonokie gwĩ Shaitani na mawĩra make. Na Mwathani ndũkareke tuone ũru mweri ũyũ wa December, tũkĩingĩra thĩinĩ wa festivities cia gũkenerera gũciarwo gwa Kristo. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũmenyerera,
ona gututongoria ni tondu we wi Ngai muigwatha twakihoera mithenya yothe ino etigarite nigetha tuinukiririe mwaka uyu wa 2025 tukidikira mwathani ugutuhotithia nigetha tuhote kuruga mwaka uyu Ngai turi ahotani twi muoyo tuirwo ni gikeno ithuothe twi hamwe mwathani tugikenanira githi na mbere gutureithia hamwe na micii itu matura maitu na bururi witu mwathani tugubataire muno muno witikire gututongoria na utuheranirie na mauru mothe ni tondu wi Ngai muigwatha riu tweneana moko-ini maku tukiuma giikaro giki ugitutongoria na kiumia ki mbere itu na ungigatucemania muthenya wa kiumia mwathani no tukagatha ritwa riaku na tugucokerie ngatho gitue moko-ini maku maimaiyurwo ni tha witikire guturathima na gututongoria na utugi waku mwega ututwarage hingo ciothe na uteithio waku etha maundu-ini maitu mothe tugocithagie ritwa riaku nawe ugagiturathima ni tondu ni utwiriire mwathani nduri hindi ugatutigana ni uri tutongoragia hindi ciothe twetega hariwe turathime ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu mwathani ni anjereire irathimo nyingi nie ndehokaga kiugo giake moyo wakwa wothe gukorwo ucio murigaine no kuona mutire murageithania nigetha tugane ciugo cia wega wa mwathani murore umugeithie murore share the words of the grace twi hamwe naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe amen. Ngai aromũrathima na mutuge no tugi wake. Thank you. Nĩ twakinyia service ya mũthenya wa ũmũthĩ athuri othe nĩ marorio matithie thutha wa service. Mũrathimwo mũno Ngai amũmenyerere na amwĩke wega atuĩke riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu na arathime wĩra wa moko manyu. Tũkuma na rwĩmbo namba 92 na iria ngũrũ 79 92 na 79.